no angikoro we gwathi gitanda ukomaga na layers ta mugwanja ti mundu ona angigwetha ndangikuona wi kuu miringitine na wina layer 13 miringitine na kwina mundu ungi gitanda kiu Jehova ndugugikua ni rugari nawe ureka atia na layer 14 na wi gitanda kia mundu na wikaraga gwake na witagwo ritwa riake ciana ciaku iria nguru kahika ria waciarire ka mbere handu ugete thoguo na niwe wakurerire wagetire ithe utoi ucoke ugete wena say hau nduri ikara uria kwagiriire we Bwana sifiwe ona kirikano gitiragwitikiria wikare uria kwenda kirakwira nyiha warikia kunyiha Ngai akwaririe ni kuri Ngai watumia reke ngwire ni kuri Ngai watumia na Ngai aguguthingatira ucio muthuri ari kuragia kura kanitha ri muthie na ndarathiaga ari kumaga thutho